Maabitha borithi makoretwo magiethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũrahetwo rĩtwa Wagathanwa nĩ aikari na muthia nĩ marĩkĩtie kũmũikia ngono, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Murang'a David Mathew. For the last 12 hours, the National Police Service officers have been in hot pursuit of one of a serious criminal who is very notorious. Maabitha borithi maugĩte maraikirie mwĩkũĩrwo ũyũ ngono mũthĩ wa ira arĩ igoti-inĩ rĩa Keno kũrĩa arathiĩte gwĩtĩka thitango cia cira ũngĩ wa wĩkinaĩ. There were some 4 suspicious people who had gone into a petrol station and they were attempting to demolish the wall so that they can steal money from where money is kept in that petrol station. Andũ 8 arĩa manatharĩkĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ mahotete kũmũkũrana makiuga araigĩte matũra maingĩ na guoya na nginya agacũngĩrĩria andũ angĩ gũthama mĩciĩ-inĩ yao. I wish to inform the members of the public that we have managed to arrest him and he is already with us and we are processing him so that he can be taken to court. Mwĩkũĩrwo ũyũ atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ Jumatatũ ya kiumia gĩũku kũrĩa akahingũrĩrwo thitango. Kamanda wa borithi augĩte marĩ cemba kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ta ici hamwe na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Murang'a County is a safe area to be. The business people are doing so well. The ones that are involved in farming are also doing marvelous. And it is because of the provision of security by this respective team that you can see here and others. We have given this matter a mut-anjezi approach, and that's the reason why we have succeeded this far. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.